Hello, thank you muno mwiroreri wa channel ino yakwa ya YouTube ya Kate Jijo Official. Ni tondu wa gukorwo twi hamwe nawe na ngakena muthenya wa umuthi tondu wa gukuona ni ndakunyita ugeni thini wa YouTube channel yakwa njitagwo Kate Jijo Official. Iyo niyo YouTube channel yakwa na kindly ndaguthaitha tu kiheo kiria kinene ungihota kuhe muthenya wa umuthi ni subscribe na ku like na ku share Kate Jijo Official, ulike na ushare na udigire comment hau ni tondu wa maundu maria maingi turikoragwo tukiaria na ni njui Ngai witu ni egutwika wega. Muthenya wa umuthi ndirenda twarie uhoro wa arata ni matuthinitie muno, arata ni maninite ihiko, arata ni maninite biashara, arata ni maninite maundu maingi na arata ni ega tondu kiugo kia Ngai kirauga ni kuri arata kwihokwo na ni kuri arata matangihokeka. Koguo ndirenda muthenya wa umuthi uikare hau tunyitanire nawe nginya hindi iria turirikia show ino ya muthenya wa umuthi na ngakunyita ugeni na ngakwira karibu sana. Muthenya wa umuthi tuoka kwaria na murata wakwa wetagwo Simon K. Ni murata wakwa muno, tukoretwo tugika tu maundu tuingi muno nake na tukiaria maundu maingi muno ma family ma micii na maundu maingi muno. Na umuthi niwe twi nake nigetha twarie uhoro wa arata, toxic friends, arata aria matangihokeka na arata aria mangihokeka, na niramenya Ngai ni egutwika wega. Karibu sana, usubscribe tu haria na uhinye gakengere kau Kate Jijo Official, uhinye hau no subscribe na Ngai witu ni egugwika wega. Ndamuthaitha tu mu subscribe Kate Jijo Official na mu commentere hau na mu share nigetha tukinyire andu aingi. And great things are coming Simon, tondu o thiini wa nyamu ino kiri ino yaku ri Ngai ni araheire idea igukorwo idea njega muno ni kwaria ndiraragia na andu maiganona, stakeholders maiganona, tondu ni gwenda guteithia mundu wi haria. I want to deal with single mothers and young widows. Single mothers and young widows aria me haha me guku group ini no yaku niguo andu we utuire we menete tondu aguko we single mother. I think I've been a single mother for the longest time. Tiga Ngai aracokire guka kunjiguira tha na riu ni njiguite ruo rwa gukwirwo. I want to see those people. Ni ndenda kumona marugamite na iguru, ni ndenda kumona cianda ciao mambararitie makamenya ona ithu ni hari handu tukoragwo turi na kwahoteka gukorwo bare no yothe ndamigereire na ngimihotana ni undu waku we mundu wi haha wage kwimena wage kwinyarara na ni nguka na kaundu ni nguka ni ngukwira haha Simon ni tondu ni ndenda kumathondekera dina gukinya December ni ndenda kumathondekera kadina kega tuke tu interact tuke twarie mundu utwaranirie watwikire single mother atia uiguaga kuhana atia riria gwathuka na uiguaga atia riria nginya mwiri wakana uikaga atia rona tondu turi andu na rimwe mahinda mau ni makinyaga tutige gwitua ati mahinda mau matikinyaga. Riu ni nguka nigetha twaranirie maundu mau mothe na wikire kaundu kau meciria-ini maku ni turi na kadina tuguka kumuthondekera ni stakeholders ndiraria nao maiganona na tucaria andu angi mana kigurara na makaumira nigetha tuke tumwaririe na Ngai aciaraga kindu na kiria kingi tondu thiini witu gutiagaga potential ona ungikorwo wina ruo ruhana atia Ngai no ahuthire ruo ru nigetha guthondeke. Koguo ni twamunyita ugeni muthenya wa umuthi nigetha tuke twarie kaundu gaka turenda kwaria karata tondu na umana twika muigua thiini wa muturire witu. Very true. Thank you Simon. Na by the idea ya single mothers yes ndimuhurire thimu ndagatumirwo message ngero Simon utangithondeka kaundu kana ugithondeke ka group we andu aria mokaga ku managerera maundu-ini na single mothers tukoragwo twi hamwe na tugakoragwo tugichat tugakoragwo tukimenya noguo na riu ni ndaigua wina idea nene muno na nie hau riu ni tukunyitanira no tuteithie tu Simon no tuteithie tondu wi murata wakwa na nyambe ngucokerie ngatho tamaka ni utwikite uteithio munene muno hari nie na mundu wothe thiini wa muturire wake ndabataraga maundu maingi abataraga destiny connector. Destiny connector Simon ndabataraga guka haha oni host haha ngiciria ini ruo ndina ruo ugakora riu I've made so many friends ndakwira ni wanyita oguka haha ni kuri andu nginya mekunja mena tha nyingi muno magakwira ndungata ya Ngai ni ndiraiguire wina gathina reke ngurire nyumba ugatwika uteithio kuri mundu uriku thiini wa muturire ubataraga wa destiny connector na thengio ni gutwika destiny helper wakwa tondu nyonete nginya YouTube channel yakwa ni kurite by the way na ni gukura muno amen ni undu wa Ngai
tiguo riu ri ka idea kau ndiraciariirio ha ni undu wa message iria ndirandikirwo woi ndirakuonire gwa Simon K ndirona namba yaku woi hana ona ndekirwo ndiraciara idea Ngai kana aratuma njiare idea na kio kia Ngai kirauga atiriri ati he gives you an idea to create wealth. Very true. Ngai ndagutuaga ndakuheaga mbeca akuheaga idea akuheaga idea ya gukiriate ki wealth koguo hena kaundu kau twina kona Simon ugutuika uteithio hari ithui andu ayaku o mere matige gwitigira all single mothers and all young widows aria matagikinyirite gwitwo atumia ndigwa tondu tutigikinyite iniwi nigetha tucokanirire twarie na mundu hau ni ekuigua handu haria hagiriire ndari mundu uramujaji ndari mundu uramukondem ndari mundu uramuria ate watuikire ate tondu ndungiuria mundu na wewe no anyita we interact to have fun twarie nigetha twikirane hinya tuhote guthie rugendo-ini ruru hau ni tukunyitanira muno na Ngai ni agukinyanĩria undu ucio no na Kate ngucokerie ngatho o uguo ndwikite uteithio hari ona we ni twikite uteithio hari tondu rugano ruru rwaku ri ni ruomiriirie mundu muno platform-ini ino uhoro ri uraririe uhoro wigi family ni uhoro urakoretwo githumbura muno ngarigwo tondu ni ndaheirwo ngano nyingi cia family riu andu makanjura giru Simon gwika ati sister ciakwa tutiaranagiria mami witu tutiaranagiria no ni uramariirie ciugo cia bata muno na ni ndirahurirwo thimu cia gucokerio ngatho riro thank you Simon ni ndo topic iyo na platform yaku ni ratukuria na njira nene muno na iratumiriria riu we nona na riu na thaa ici to no woka ri ni tukwaria uhoro wigi arata tondu ona arata mana tihangia muno ni actually tariu na ingigutarira arata akwa duka no makinye reke ndige kumatara yati andu aria ugeragia kurehe very close ni undu iria ndanekwo ukahingukira mundu ukamuiga haha no nake kiundu kiria gutiga gwika kana riu uramubatara we ndukamuona wona na ni thengio muno tondu ni njui andu ni matihitio ngoro haha na Kate riu ngwenda kukunengera rua unjira haria tukwambiriria na uria tuguthie topic-ini iyo muthenya wa muthi kana mwiroreri witu wa Simon K TV twoka kwaria uhoro wa arata arata niega muno no arata ni maguraritie andu muno niguo magatiga mekira ironda itangihota kuhona niguo na Simon ke ngwire muthenya wa muthi ungikwo ndu ni mundu ruo rutikoragwo ni wekwo ndu ni mundu ruo rutikoragwo atiriri no cio wa go stab at the back ruo rukagira riri we hugura niguo wona no wa guthecanga tuhiu tu by the way ruo rutikoragwo ati ni kiundu wekwo asa ruo ati taru no utunywo mutumia waku ndigwetunywo amen we refuse ndugutunywo niguo kana ona heana na muthuri ona wakwa niguo ruo rutire gutunywo muthuri tondu andu maturaga na maundu mau ruo rukoragwo riri ni wehugura wona no niguo weka giko kiu murata niguo na thiini wa kirikaniro ri ndakwirire nie riu anga thina wakwa ri thina wakwa ni ati ni nyendete guikia maundu ma kirikaniro every now and then tondu kirikaniro nie nikio kinduirie na no kio kiega Ngai niwe nie unduirie very true koguo nie ngicaria role model nie njethaga mandiko na njethaga Ngai tondu niwe unduirie nie ndikoragwo ati anga ndarehirirwo ngikwo ngimenya arata mahanduragwo ati ngimenya I didn't know but nie guide yakwa ikoragwo ikirikaniro niguo na ni ngwenda ona tutathiete kundu kunene muno o hanini tu tondu ti manduko tuoka guthoma muno ri na no mega ni ngwenda tu guthoma kiugo kia Ngai kiaria uhoro wa murata niguo na gikundifainire murata maundu-ini maya murata mwega na murata utari mwega kiugo kia Ngai kirauga atiriri sorry thiini wa ibuku ria Thimo 18 muhari wa 24 kirauga atiriri arata amwe matingihokwo amwe rikirikaniro arata amwe matingihokwo no ni kuri arata mangituika ehokeku ona gukira ariu anyina na mundu arata amwe matingihokwo niguo maraga kwihokwo niki matinaruto thiini wa bracket ya arata maraga kwihokwo niki tondu ni mareka maundu maria matangihokeka murata waku Simon kana tari muthenya wa muthiri
wewe murata wakwa nĩ kũrĩ maũndũ ingĩkwĩra ona ingĩkorwo ũgĩthiĩ handũ kũmaria na itherũ rĩ matingĩndura no nĩ kũrĩ kaũndũ kangĩ ingĩkwĩra ingĩkora ũgĩkaria kana njigue ma nĩ ũkũmenya gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũĩ ndeto icio tiga Saimo na gagũture mũno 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 arata nĩ mathũkire Saimo ũũ atĩ niĩ nginya ona ndĩna opportunity no wage kwĩrĩra mũndũ ta rĩu rĩngĩ kũrĩa ndutaga wĩra no njage kwĩrĩra mũrata tondu ti kuga ndũraga kũmwĩrĩra tondu nĩ ũmũthũire no wamwĩrĩra egũthi na rĩtwa rĩaku agũthũkĩrie harĩa ũtindaga mũrata ũcio tu akwĩhokekwo ndangĩhokeka mũrata ũcio na nĩ kuonekete maũndũ maingĩ mũno magĩkĩka ũguo ũgakora atĩrĩrĩ nginya magathĩti-inĩ nĩ tuonete mũrata agĩcorera mũndũ piũ akamũcorera piũ akakwĩta handũ ta haha muoka kũnyua cai handũ ta haha Saimo akamake sure cai ũcio wanyua waku wĩna thumu ũnyue ũkue ndũgatũre muoyo nĩkĩ nĩ ũndũ nĩ ũragũrire kakari handũ nĩ ũndũ nĩ ũragũrire kamũgũnda handũ nĩ ũndũ nĩ ũrekire atĩa handũ Saimo ona ũgũcorera ũkorwo nĩ mĩkora that is it arata tona igua arata ingĩ mũno mekĩte andũ maũndũ macio na even at a personal level niĩ ndanekwo yũndũ nĩ arata mũthenya ũngĩ ndĩrakirĩte ngeciria atĩrĩrĩ training ĩno ndanatwarwo nĩ Ngai nĩ training ya mũthemba ũrĩkũ nginya ngakinya ngeyũria atĩrĩrĩ kana nĩ mũũru no nyita kana nĩ ngoragwo ndĩ mũũru no ningĩ ngarealize atĩrĩrĩ nĩ training ũratwarwo nĩ Ngai nĩgetha o wakinya itĩna fulani no wĩre mũndũ haha nĩho gwathire gũgĩka ke ngwĩre hĩndĩ ĩmwe rĩ hĩndĩ ĩmwe Saimo kĩhiko gĩakwa kĩa mbere gĩathira rĩ nĩ ndagĩire na mũndũ ndũgũ na mũndũ ũcio arĩ US mũndũ ũcio arĩ US and he was a gentleman and he was a good person na tũgĩkĩaria kĩnjĩra nĩ ndonire rũgano rwaku ngakũ niĩ no nyende tuĩke mũrata wakwa tũgĩkĩaria mũthenya ũmwe rĩ tũikarĩte ũguo rĩ I was approaching my birthday rĩu nĩ atuĩkire mũrata nĩ tũrahingũkanĩra nake agakĩkũhingũkĩra ndĩna mũrata ndĩnake hingo ciothe kairĩtu kũhana atĩa kĩkĩ woi ona tũtirĩ na gĩa kũrĩa njikĩria kĩndũ nĩ gũtinagĩra na nĩ mũrata waku rĩ ndũngĩreka ararĩre tondũ nĩ mũrata waku rĩu rĩ mũthenya ũmwe rĩ birthday yakwa nĩ yakĩkuhĩrĩirie birthday-inĩ yakwa rĩ mũndũ ũcio akĩndũmĩra kĩndũ gĩo kĩarĩ kĩega kĩnjĩra kairĩtu thiĩ ũka enjoy birthday na nĩ njũĩ ndũrĩ wa enjoy birthday ya andũ thiĩ ũka enjoy birthday mũndũ ũrĩa twĩ nake nĩ mũrata haha let me tell you Saimo niĩ tũgĩgĩtwarana na mũndũ ũcio na nĩ acokaga gũka unfortunately gũkĩgĩa na kĩũndũ gĩatũmire mũndũ ũcio no nginya oke nĩ kwagĩire na tragedy gwatuĩkire no nginya mũndũ ũcio eke atĩa oke koguo rĩ tondũ nĩ mũrata wakwa rĩ na nĩ mũrata mwega rĩ rĩu ngĩgĩcugurika ngĩmũcugurikĩra maũndũ macio mothe koguo na agĩũka rĩ kaũndũ karĩa akorire tondũ nĩ kaũndũ ka mathiko rĩ akorire niĩ nĩ cugurikĩte maũndũ tondũ let me tell you Saimo niĩ ingĩtuĩka mũrata waku ingĩamua gũtuĩka mũrata waku ũmũthĩ I become a royal friend gũtirĩ ũndũ itangĩka gũtirĩ kũndũ itangĩthiĩ na gũtirĩ wĩhokeku itangĩkorwo naguo wĩ mũrata wakwa na people translate that na igwĩciria wĩ mũkĩgu na we ũgeciria atĩrĩrĩ andũ othe nĩguo mahana tondũ we kĩrĩa wĩna kĩongoro-inĩ yaku nĩkĩo wĩciragia andũ othe nĩkuo kĩ let me tell you Saimo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio okire within a week my friend nĩ amuoete ati within a week na akamuhe ndeto ciakwa njũru akamwĩra rĩu ona kĩti ona ngatũragio gũkũ kĩ yani ndeto very very negative words na nĩ ndakĩonire mũndũ ũcio nĩ a withdraw ndarenda story nyingĩ na niĩ ngĩkĩona ndigũgĩtindanĩra ngoro ndũrakĩenda maũndũ maingĩ rĩ na niĩ ngĩka atĩa no reke ngwĩre Saimo tondũ mũndũ ũcio nĩ acokire kũnjĩra when I looked back like this kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩandurire mũno
mundu uri urehokete urahingũkagira atiriri mundu rakwira nginya tutina kindu gia kuria nena family we ukamurutira kindu giaku wina kio wihithiire ukamunengera nigetha matikararire ni undu wa friendship niguo na let me tell you Saimo undu ucio ni wandurire muno na ngiciria niki gikoragwo githiini wa rata na to uguo andu ni mathukitie family magathukia goko gakora ndina mucie mwega na muthuri wakwa na twana twakwa kana we na mutumia waku makaingira thiini wa family ona makamithukia na igathira biũ andu ni mathukitie biashara ko tonaga tariu ri tondu he ndirakuhe na example ni ndonire ri no ti ni ahanikiire ni mundu no ndakiri murata wakwa ri kanda ri igakorwo tariu tukorwo turi urata na mundu murata uyu wakwa agatwaragira mutumia wakwa mucene exactly Saimo na no amenye riu nyuĩ mukire arume tariu guku tutindaga ringi ni ukire ni wenderio ni kairitu haha ni wakahe tipu ni wakera ciugo iguthii kwira mutumia wakwa na mutumia ndangĩenda stand atiriri ni hari handu utangikinyia mutumia ona ni kuri itheru mutangikinyia na mutumia waku tondu ni mutumia waku na ri uria wira-ini rikoragwo itheru tofauti ndakwira ria kuri utindaga ni itheru tofauti na ndenda gukwira Saimo business opportunities ni ithukitio ni arata Saimo andu aya mangikuhingukira aya me haha makwira mundu uria nekwo ni murata tamaka ungigatura wi wiki uguo ta nyamu ndungikenda anything to do with friends ndungikenda ndakwira uguo ndungikenda Saimo tondu wa maundu maria andu mekitwo niguo tariu he mutumia murata wakwa a lady friend of mine na nikugatha Ngai muno tondu ni ndiramutwarire through kaundu kau ni ndamutwarire through kaundu kau ga gwitikira na mutumia ucio she was married for 10 years miaka 10 nari na best friend iria maturaga we oi ni murata wake kuma me high school kogwo agiuka kuhika ni ekuo huiki-ini wake agiuka maundu-ini make magiaka nyumba mekuo akigia ciana all that little did she know ati kuma hindi iria ambiririe kuona progress ya mucie wake noguo abefriendire muthuri wa mutumia uyu ati let me tell you ageire mwana riu iria ungiuga niwe mwana wa muico tondu etwana tutatu ni mutumia murata wakwa na ndangimaindi no ndigukimugweta tondu it's against the ethics cia maundu maya twikaga niguo mutumia ucio agithie kuracirio hihi ni agia kana kana kena wiki igiri kwa ndangihota gukiuma muthuri ri akioya ciana muthuri ni oyaga ciana agathie nacio out no ciana igoka kumwira atiriri mauma na twana tungi tugwitaga baba wao dad no anyita tukumwitaga dad no riu tondu uyu mami wao ageciria tondu ni tunini ri turetana dad ni tondu wa kuigua tutu twake tugikatia tugitana dad na muthenya umwe ri riu mutumia uyu ungi murata wake best friend, let me tell you best of best friends mutumia ni agia mwana na niwe nginya wa muruta thibitari kogwo na ndakoragwo na thina tondu mutumia uyu uri ona ni oikaine ni family friend ni akioikaine no ni amuragia atiriri urega kuhika niki akamwira ni ri ndikoragwo ndiendaga ni undu wa maundu mamwe maria nyonaga na of course makihika ni miaka 10 githe gutikire na hiccups thiini wa kihiko uyu moka maria kana makorwo mena thina na muthuri wake ri agathi kwira mundu uriku akamwira ni maundu tariu maria ugeragira ri ni ndingihota kumiriria ko ndingienda nie kugia muthuri no aramwira ogwo tondu ena muthuri wao let me tell you kari kimaramari yes Saimo mutumia ucio amenyire riu ena kana ka wiki igiri muthuri wake gutwika ni aguthie he kundu marathio thoni ni uranyita ni marathio thoni kogwo akimwira hariria ciana tondu ndigugutiga na ciana nigetha itigaguthumbure thie na ciana let me tell you the shock of the day muthuri uyu athiete kuraciria mutumia uyu murata best friend best friend na kamwira atiriri umuthira wangania ndari kuo ni marathie ruracio ni magathie kwarita kindu ni tugeta Thursday Friday ni magathie ruracio Saturday ndugiuke tugagitinda ndakiri kuo mwiritu akamwira atiriri uye ni ngathie gutwara my friend yungi ni ngathie gutwara my friend yungi mami wawa ngamena ki
koguo ndingiona niwe wathie kuracirio. Let me tell you, mutumia uyu onire mbica cikitio uria tariu tungithie event kundu tuhure mbica, onire mbica cikitio cia ruracio na ni best friend yake iraracirio no uri uramuraciria ni muthuri wake. Ugugigwa hau we blood pressure yambiriria hau ya mutumia ucio to date aikaraga akoria atiriri, where did I go wrong? Niki itari ndekira murata uyu wakwa anjikire o niki ni akageria gwithuthuria ni gukorwo itari ndakorwo ndi mwega ni bia itari mutumia ucio akakinyira ati ni arenda kugura mugunda na ndirenga na 600,000 mutumia uyu akamuhe 600,000 ni my best friend na ndaramucokerio naki ruo na riu tondu ni akiraceirio no mutumia na riria acokire akimenya akimwariria uru na akimwira now you have to bear with it ni ona ciana ena ciana igire na agicoka kigia kangi kamwe akimwira riu ciana ici ri ona no cia muthuri wa riu he's our husband cia mwitaga baba riu cia rio ciake yes no muthuri wakwa so you have to deal with it after all he's just a man. Yani ona ndanatuika rimosifu ndanona undu ucio tari undu eka Saimo atuma mutumia uyu agie na kironda ngoro-ini yake, kironda atoe kana niki kahona, kironda kia gukamuingiria kaburi-ini, kironda tari naki murata uyu kirikaniro kirauga ni kuri arata matangihokwo ucio ndangihokwo ni kuri arata matangihokwo niguo na okirikaniro giki gathi na mbere na kuga atiriri na ni kuri arata marugamaga ithenya-ini gukira muru wa nyina na mundu niguo Saimo niguo my brother omuthi I'm sorry to say this ingimwetia 5,000 ndangihe no be Saimo ingimwetia 5,000 mwana wakwa kirarira no une fio no une tondu wanahe niguo na ndunahe ukinjitia ukanjira ni ndakunengera niguo tariu ni ndaririkana hindi wanjaririe na Ngai akuone tondu wanjirie nyita ni ndakuneici mutumia wa ndigwa na ngikwira Ngai ndiagwika maundu mai ndirenda kuga atiriri ni kuri arata makoragwo maithenya-ini niguo murata ungihoka gukira muru wa nyukwa very true koguo ungikaigwa kindu kina undu mwega ni kiri na undu muru niguo nuranyita mundu gwitwo Jonathan mena Daudi kirikaniro-ini mari arata murata ukirite muru wa nyina na mundu tondu Jonathan ndari muru wa nyina na Daudi niguo Daudi aria nyina mamuthinikania ri Ngai ni amwehereire murata nyumba ya Saul niguo na gituika murata ati mundu uyu ri ni megukinya nginya handu mandikanire ati umwe witu angigakorwo atariho ni akaririkana niguo nyumba eno ingi ucio ni murata ukirite muru wa nyukwa niguo no ndirenda kuga atiriri Saimo arata ni magerete andu ngero muno tungitua kuheana experiences tariu he murata uranjiraga atiriri beri ni uria mundu athiaga no gutire mundu ni aremia bato na mikuruko agathia ka hostel ni murata wake tondu ni ahingirwo nyumba the best friend no murata uyu wake wa muhosti ni arahunjirie ndeto icio na njira nene muno ni ahingirwo nyumba ndehotaga egiko na hindi yo uraheana ndeto ciake wa mutiga ikarite haria gwe ogoka metha-ini ino tuge mwe handu mukawa ukariuna uria ahana nginya ngui iria kirite mana ni murata waku tareke ngure ga story kamwe nona nie ndahika rita riri ndirahikire 2020 one of my best friends best no we haha kaundu gakihanika kai Kamau ajirona kai tamaka Kamau agokarina kai tamaka ki nona ndahika ari haha kwira Kamau ahikia mu maraya ai riu arahehererwo o hindi no monyitithania ni box Kamau akwa coka kana ndari riu ndeto ikia no ni ndiciragia ciambitie mbere akirwo riu we ndungata ya Ngai ona nindakuiguira tha muno tondu we wahikia mu maraya muru muno na ni ndimuwi no menya atiriri no ndeto iria ciothe aheirwo tondu ni akiheirwo turugano tuingi ri
arerwo nginya gatukanirwo tondu riri mundu uramwira ni murata uyu niwe murata uria wamuonirie uyu ni murata wakwa na ni ndungata ya Ngai uyu ni murata wakwa niwe wamuonia ndenda wone uria micii ithukaga na wone urata uria uthukaga tondu ni ugu trust mundu tondu ni murata waku tariu ni hari mundu ungikwira no ndeithie kiti ni undu waku tondu ni murata wao no akwitikie riu nginya muthenya umwe Kamau wakwa akinjira Njeri ndakwira atiriri mutumia wakwa nuona ng'ania ndukananywe ona gikombe kia mai muikaranitie nake uguo ndakwendete aguthuire piu tondu muthuri amenya da kumenire we asa ndamenire no ni anjirire Njeri wimenyerere murata ng'ania ti mundu mwega ni aranjirire ona nona ona tuona tariu bia iria ndiragutumeire ngiwe murathire kunywa cai hana ai no anyita ni ngiwe murathire kunywa cai hana no riu ni ndirerirwo atiriri muretereire mundu ng'ania no tondu ndirecokera no tondu wa kumenya ni uranjirite nie ndiekaga undu iterite muthuri wakwa ndathi hana tugukorwo na ng'ania ona we ndimuhurire mbica ngeka atia so we had build trust koguo ri akinjira ng'ania ti murata waku ona hanini na ndukananywe ona ngirathi ya mai mwe nake that is not your friend no anyita tondu na ni aranjiraga atiriri ni arenda guka guku Ngai ni aramuonirie oke guku ni muthuri wake riu tacio riu ni kuri mageraga kiugo-ini kia Ngai makehithania nakio na nikio gitumite nginya andu a Ngai manyararwo ni tondu andu amwe arata kuhuthira maheni na ritwa riu ria Ngai niguo gwenda kuga atiriri tondu ndinoka kwaria uhoro wa experience nyingi ciakwa experience ni tukiaritie niguo kuri mundu wi haha Saimo ena ruo ngoro muthenya wa umuthi niguo a business opportunity ikiura ni undu wa murata very true gatenda fulani eheagwo handu mundu akioya thimu akihurira murata ucio akimwira ng'ania ni ndirenda kumuteithia haha we wi murata wake okuona atia agicina mbica iyo kwanza no wadirikania we yes he murata wakwa wa hakuhi ahoirwo aturaga hoyagwo namba yakwa yes akaimanaga yes na ni kawira ndiraheo hindi ni wira uraheo no ni kabagucia mundu ungi na kuu ona aramwira kawira kau ona ningi kiruta niki no ndute no mundu ucio ni arona riri potential iria we wi nayo no tondu ni murata waku worio agagucinira mbica na ekahia Simon ekahia biu ndakwira no nyita yes arata ni mathukitie ihiko arata ni mathukitie biashara arata ni mathukitie nginya kanitha ugakorwo Saimo wi handu ungitwo nginya uthio kahunjie no ni ng'ania borio akamwira ucio tigana nake kozaba kuga tana na wona ucio ucio no we wona arata ugakorwo nginya tu Saimo ni undu wa mundu gukuona tu ati cue no yaku ina andu marakwirorera wauga undu ni kuri andu marathikiriria uria wauga agakanwo ni ngoro akamenya nake Saimo ni ekunyona niguo ni ekunyona tariu ni uranjiria he mundu rakuhurire thimu kwira wenda kwihaka giko wihake na kiti by the way na mundu ucio no nyende nginya kumu address haha tondu riu ri mundu akuhurira thimu ndarakwira ni thakame no njira ndamuria atiriri on a very light note we ri wanjira ni wiru kiti ni umwe wega na ni wirugano rwake we wiu ndukende kumenya ni thakame ndukenda kumenya ni thakame iraria ndiyo ni thakame ni riri ni kurigwo weri we ungirehe na riu nuona riu maundu ta mau ni nimo matumaga menye ndi kindu niguo nimo matumaga tondu Saimo ndungiaga andu 500 wana hosi haha na ni aratigire anithireti njiriri atia tondu aranjiririe anga he kaundu aranjirire ni gutwara igoti-ini iyo na ti horo wa igoti no riu ndimwire atiriri tondu horo ucio ni wagiukira haha taru kirio kuhanda bas kirio kuhanda ni kugetha Saimo getha mbia thiini wa ritwa ria Jesu riu ri getha connections thiini wa ritwa ria Jesu na ndukanenderio guoya ni mundu acio ni andu aria metagwo Sanbalati and Tobias aria mona ruthingo rugiakwo rukauga ona mbwe no imomore ruthingo ruriku ongoro ni kuri kindu wahanda ungigetha thiini wa ritwa ria Ngai ithe murio na ro mutheru getha connection very true getha connection ya guthia America getha kwendeka getha gukura thiini wa ritwa ria Jesu time has come twage kwenderio guoya ni ngoma niguo tondu wa riri niguo ndiraugire
Kate ndũngĩũka haha ũheane rũgano rwaku mũndũ ũngĩ ambie gũka rĩu kũnjĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ ũrehirie mũno nĩ kũmũhe platform niĩ hea mũndũ the platform as long as ndathuthuria ũhoro waku nĩ ndona wĩ sawa onake angĩenda gũka rĩ nĩ platform gũmwe karibu sana wĩra ũyũ tũrutaga Kate we hau ũkinyĩte nĩ mũndũ gũkinyĩtie urenda kũrũa mbara na Ngai nĩkĩ we ona urenda kũrũa mbara cia andũ angĩ nĩkĩ na ndũcihota ningĩ wĩra ũyũ tũtirutaga oro ũguo to be sincere nĩ mũndũ no akuone ona mwene ũhoro mwene rĩ mwene rũgano mwene rĩ mũthuri mwene rũgano ũrĩa twaciarire nake mwana rĩ mwene mwene ndangĩaria ona ndangĩruta ũrimũ ta ũcio no athaithire niĩ niĩ rĩu nĩ wagĩka wega nĩ kũrehe ũhoro ũcio na ndakĩwarĩria haha no ndĩrakwĩra ũguo nĩkĩ tondũ nani no hũrĩirwo thimũ nĩ thakame nĩguo thakame ici thakame tondu nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmenyekaga gĩatue mboco yatua gũcuti ũguo nĩ menyekaga nĩ mboco no ĩkũrĩa rungu gũtirĩ mũndũ ũtindanagĩra nayo kĩbuthe gĩkatĩa ona gũtirĩ mũndũ wĩna rũu na aca no ona tu ũmĩria kamũtũ ũguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ arata nĩ mathũkĩtie maũndũ maingĩ mũno nĩguo arata nĩ matũthiritenĩte arata nĩ matũmĩte kũgĩe gĩkuũ arata nĩ matũmĩte kũgĩe even financial death nginya wakorwo wĩna kaũndũ Kate I'm sorry to cut you no he tũmũndũ ndĩrathiĩ ngĩririkanaga ta rĩu he mũrata wakwa wainaga wega mũno na agĩthiĩ studio na akĩrekondi rwĩmbo rwake mũrata wake wa hakuhĩ okire akĩmwĩra brother mũgambo waku tu wa kũina nĩ wa gwĩka backup nĩ amũraga ngoro ũndũ ũcio akwĩra ngoro hau akwĩra ngoro hau ũgathiĩ kwambia gabiacara mũrata goka rĩu nĩkĩ gĩkĩ wambĩrĩria mũthuri that is it kotangĩrekire ona handũ mũndũ ũcio oke akũmotivate akwĩre atĩrĩrĩ Saimo gabiacara ta gaka ngĩambĩrĩrio rĩ no wĩke ũũ no wĩke na reke ngwĩre no na andũ acio ona matikona endia makona idea cia ngoma tondu riri handu akiakwire atiriri kabiacara ta gaka mari no na taru ringi ni nguo rendia ungiongerera iratu haha ri no cikuhe mbia no arakwira biacara we na ndogi nukukorwo kiruta biacara he or she is not giving you a solution ndakwira ugu ya kindu acio ni andu aria makoragwo makihuthirwo ni ngoma ukaguthukia muturire waku ni ona no ndendeirio guoya yes iro riwe no na ngano icio ambia kurehe na ni murata macira ndogatigana namo osirete maigana idea ria heaga ri ate njikage fashion ngathia ngekira nguo koka ngera andu riguo na mubuto uyu wikira wona chat ndimuri ru fashion iguteithia andu na ki muthuri imagine ri andu aya ni arwaru ndakwira tamba menye atiriri andu aya marwarite ngoro ngoro mundu murwaru ngoro na no mwire fashion aragura na ki fashion iyo aramwira aragura na ki ndukimwire Kate agereire ha na gitovora nikio muthi uramuone na riri niguo eriririe Ngai ucio very true ni uranyita niguo eriririe onake gukira people have destroyed people true number 1 ni undu wa uiru number 1 kiria gitumaga ona arata maku destroy ni wiru niguo number 2 is competition ati marenda ati riu manidronire Kate na gacuire ta gakama na nie kavadare ngithiginya kwa murogi ndakwira ma kavadare nigetha gacuire kau kaiyuo ona gugira sorera ma ugithio uguo tauni na muthiete nake uguo egukinengera cukura ciringi 50 tu guthakaria otigwo makundo matheri mutwe nigetha uconoke competition unhealthy competition to ni kuri na healthy competition and a very unhealthy competition competition ya kwika atiriri urenda downfall yakwa Saimo ingikuruta haha muthenya wa muthiri ni no hote guikarira metheno yako ndungihota thino ni nene na nikio Ngai amiheanite ijaramu muno noguo ni kuonania atiriri gutire mundu tari opportunity yake thini wa ndakwira uguo you don't need to compete with anybody tondu thino gutire ke niguo ngwenda kuga atiriri tondu ona no twage guikara muno muthenya wa muthi Saimo niguo ngwenda kwira mwiroreri witu wi haha we no gukorwo hi utihitio ma utihitio ni arata ugatihio ni family ugatihio ni kanitha ugatihio ni maundu mau mothe niguo ohoro wa mucie turaugire atiriri nginya riria ugeka atia ukanoga niguo ni wanyita niguo kuma muthenya wa muthi hoya Ngai thaitha Ngai let it be your prayer item niguo God give me productive friends niguo tari
riu thimu-ini yaku wahota gukona arata he tunyamu tuthiururukaga uguo tukauga atiriri ungikorwo ta riu na arata 5,000 ha thimu-ini ino yaku ri ni aigana ungihurira wina emergency magwitike woi ni ndana scroll yakwa kuma kiambiriria nginya mwisho gutiri andu acio othe ri ni aki ino ndamatharirie na raini ni aki Saimo ma I would rather have 5 friends tungiteithania gukira andu aingi tutareka atia mutarateithania tareke ndeithie mwiroreri witu haha tondu kiu nikio kiandeithirie niguo Saimo ndetire kamucemanio nie mwene niguo ngiuga atiriri nyumba iria njikaraga ngai in fact ngai aheire revelation nyumba iria njikaraga ya bedroom ina bedroom ciayo kana o nyumba iria tugikaraga ni tuge nyumba ina bedroom igire na ina corridor niguo kana balcony kana ithatu Saimo wagiriru ni gukorwo wina uge na uthaithe ngai muno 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 tariu andu aria mokaga gwaku ni kuri arata matagirirwo ni kuingira sitting room no nyita hauja magiru ni guikara nja mwaririe na ku nja mwaririe na gate kwanza riu natija wa murango ni kuri arata nja wa gate acio na no age kumeta arata to ringi ni ahitukiri ni kuri arata magiru guikara nja nja haha nja wa nyumba haria tugitaga ringi varanda kana tugitaga balcony or something maikare hau matikakuhiriria sitting room yaku tondu maingira gwaku sitting room no marithie mauge ngai Masaimo gitikiria ikaragira ta makani gia 5,000 ni methenge wagi riu kiniki metha no ni metha ukoragwo nayo makimihuraga mbica maria ma tene makimahuraga mbica video twigwa Saimo bakiaga kiria live agoko ni gwa Saimo K nikwe tukirio muthi na niguo gucambia maragucambia me sitting room yaku arata acio matiagire ni gukorwo me sitting room magiro ko meja magiro ni gukorwo ku no ni kuri arata utangeigua thina ona me sitting room yaku niguo tondu ni arata aku matire thina na iteiria wina cio na matira no na warata yaku ri ni kuri wagiru ni guthurania mage gukira sitting room niguo hau no na haha ona ndangirara we ria ume wino hau sitting room togo ni kuri arata nja ni kuri a sitting room ni kuri na warata utangikinyia riko riaku niguo to magikinya ku ni mekumenya thaburia ciaku ikoragwo cia China no na kou undu cio ruganagia ni cia plastic no no ruganagia tondu riu riko ri rina hau uguo ri tiga taru kuragia kwa mariko open kitchen ri mariko riko rina hau theinie tondu uguo riguo ria designitwo ri rina hau uguo ni ukuhota kuhuraga kombe na hau ukareha metha-ini gega theru niguo mundu ucio ndekumenya niki kiahura tondu na no uhure na gatishu na uhure na gatambaya mundu ucio kwambiria kurora gatambaya gaka watuhurira nako kahana ate ucio na huraga ikombe na nguo kahana biro nuranyita ndongemenya kare kara ni kuri murata nake ni wa nginya bedroom ati Saimo no ukorwo na ihuha na haha thutha utarahota guikara thi ungimwita ahihinye ihuha riu agikuhoyagira Ngai niguo tondu ni kuri ungi nake ungita kuhinya ihuha oe nginya mbica mundu ucio uria muiru Ngai na gukuthutha Ngai ungi ona njuire na mundu ucio ri mundu ucio nginya ngwe hake athiini ni njoru atarukite ati noka gwe bara no gikiatia ucio ti wa bedroom nuranyita ucio ti wa bedroom gwenda kwira muthikiriria witu atiriri nuna ngoro-ini yaku nikio kwi gate nikio kwi gate na rugiri niguo ni kuri andu magiru ni guikara nja wa rugiri na kou na ni kuri andu aria wagiru ni guthura niguo thiini wa ina sako yaku aria mungiumirania ngoro nao ndaguthaitha mwiroreri witu nuna acio mungiumirania nao ngoro ndugakiria aya eri ni ugucaya aya mathiete muno actually ona eri ni aingi mathiete eri tu tondu riri uingi-ini wa ndeto nikuo kuonekaga mehia multitude-ini nikuo kuonekaga riri maundu matari mega igitira ngoro yaku toria kwahoteka megitire tondu thiini wa ngoro yaku nikuo ithima ciaku ciumaga
ndwagitikira atia guka kunjugirwo mai maku ni murata ni uru muno tiga gwitikira kunjugirwo mai maku ni murata na reke ngwire Saimo muthenya uri ukamenya mundu uri wagirwo ni gukorwo ena hau na hau kaina chamber tari uri ndathomaga when I was doing ndekaga nyamu itagwo theology by extension kanitha-ini gwitu ri ni twathomaga uhoro wa tabernacle kana uria Ngai ainge nyumba ya Ngai yakitwo ni kwari na inner chamber kuria thiini ni kwa muthenjeri Ngai akoragwo na ndungiathire uguo tondu no ngithio uguo ni ugukua onake angiakuire ohagirirwo nyororo akingira agucio to gutire mundu rathie kundu kuriku na haria thie ri niho marikanagira na Ngai niho maragia niho Ngai amuthondekagira mehia manyu mothe ri amarehaga hau agathaithana kwi Ngai muoherwo handu hariku murata witu menyerera your inner chamber ngoro yaku thiini ri menyerera no wagirirwo ni guka ho he murata wa riko-ini utaguthia akiuga thaburia ciaku ni njuru niguo he muthenya wa murata wa metha-ini utangithia akiuga atiriri we warite itambaya cia kiria cia neti na cia mauthi cia mauthi ni hari murata wa bedroom ungita wina gathina na ndurahota kuma niguo na ni kuri ungita bedroom auge ukomagira kamatiri kaigana rurimi na ndigathirite mweno ni gathirite muno no ngimuona guku agithie na komagira kamatiri kaigana rurimi ucio ni murata waku niguo wana kuja niguo murata witu na mwiroreri witu muthenya umuthi no twage maundu maingi muno niguo no gukorwo ni utihitio muno ni arata na kindu kiria kingenagia Simon ni atiriri hindi ria tuoka twaria handu ta haha ri ukoraga andu nginya ni matiga gutwika bita mundu anjiria kwika self reflection ukeyuria atiriri na ni manini ndarehire mundu uri haria tagiriire nini ndaingiririe murata wa metha-ini ngimuingiria bedroom nini ndahitirie nuona kuma rucio ndugetikira murata ucio waku amenye bedroom very true tiga kureka murata ni tariu nuona thaisi tondu Ngai ni akundathima ni ngugia mundu ni Ngai ni akundathima sincerely ni ngugia muthuri nie tondu ni ndiriragiria niguo ni kuri mundu itangionia kuonia muria ni muthe bana asa gukire mundu ngiturwo Saimo gwika hiki tu gukire mundu raturwo we ureka hiki niki nani ni njage no gwika hiki we ureka uhiki yeze u thina wambiriria hau no ni murata waku ate wa mwita date mwina muthuri ingetikira ugithike oroguo gakorwo ni ena namba oire tene nakambia kumutumira message na kamuriria kumwira nginya uria we ungiona tariu nuna tariu jeri ugwa hana ekana kamwe tu ndaciaraga ni mahu arutaga aruteta mahu maingi muno riu wewe igirira ki nigetha mundu uria ehere eke atia tareke ngwire muthenya umwe ri twathie sorry ni nyendete kuhena muno experience yakwa niguo ndathie kugira Kamau airport ri muthuri wakwa ndathi kumugira airport ri akiuma Canada ri uria twari nake wandwarite ri tugikinya handu ru kwari hindi ya covid na ki riu ndege nginya inspection ya ndege ugigoka na kwa immigration yuituke ni uguikara Kamau tukiona ni acererwo tondu acomoka ari tha hakuhi tha thita na ni maikara muno ni undu wa maundu mau ma covid tuikaikara riu tukiona riu andu anga ni mathirire ndege-ini guku riu ona ni andu umwe ni uroya mirigo murata ucio wakwa nginjira atiriri we muthuri uyu ndaroka na ni mandaroka wihe inya maundu mau ni mahanikaga na ndicirie muthuri wakwa kiuma Canada kihaica ndege ya mbere ri ni ngumuhoeire kogwo njira muthuri wakwa kinya Amsterdam ri ni ndimuho twaririe nake kogwo njira ndatigite gukoe atia na ndinakigwa ndege handu yagwa ngacoka riu thutha-ini kumenya atiriri endaga tuinuke acoke we airport oe muthuri wakwa amwire mundu uri ni aregire guka ni gugwetere people are wicked people are wicked I can assure you that no riri mundu nda ndakoragwo na thina ni kuma ru ndamenya
ni ndiuragia uyu mamurata tocio ri ucio akegere ni gukorwo ena kunja wa gate na kukunene atekumenya any of your progress any of your progress ndagiri ni kumenya ni kuri kakinya ona kaiga noguo gakana urakinyukia tondu riri amenya gwika kinya urakinyukia gukinyukithania nawe aguthukirie maundu maku friends wimenyerere muno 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 mundu uria urarehe thiini wa muturire waku wa thiini niguo keep friends tondu arata niega na arata ni matuteithagia maundu-ini maingi muno na ndungigitura wi wiki you are not an island ndungitura wi wiki atu nduri na andu arata niega na ndikwira andu matuike discourage ni undu wa arata no ungithikiriria andu Saimo majority of the people mundu akwiraga wa nie ndituragia ndi iki nie thia ndi wiki ta mbogo ni uria ndanekwo ni arata ndingienda ki niguo ni gutihio menyerera arata aria wi nao etikiria Ngai akuhe a discerning spirit ya kumenya mundu uyu no ndimuhe ndeto ciakwa cia rucio niguo Ngai ni agutongoragia oya tu Ngai akuhe a discerning spirit ya kumenya atiriri mundu uyu ri amenya ndeto ciakwa acihanduraga atia mundu uyu angimenya ni ndirahingiirwo nyumba ri no athia kanjanike na gukunja andute thoni mundu no anyitirire njige gwake thiku ithatu anjire ni tuhoe Ngai ni eguka mundu uyu hana atia niguo kio nikio ingitiga nakio andu aria turariria muthenya wa umuthi na ngwire atiriri ti andu othe tuoka kwariria tondu ni kuri andu matari matihio na kana magakorwo nio experts agutihania koguo mundu tocio tutingiko tukimwariria mundu tocio tugukorwo tukihura thoko yake niguo ndoka kwira atiriri mundu wothe wanaigua ruo rwa gutihio ni muratari niguo tiga gukua andu rekia andu niguo tigana na bitterness ndiri kundu ngigutwara na ni ukuhingiriria maundu maingi muno no ira Ngai akuhe a discerning spirit ya kumenya arata aria wagirwo ni gukorwo wi nao na arata aria utagirwo ni gukorwo wi nao umenyage nderira andu aria makuninaga ri niguo na as a parting shot niguo mundu gwitwo Samson ri aninirwo ni murata wake wari mwendwa wake wetagwo Delila no wamwetaniire na akiheo bia na agikua niguo ona ndungata ya Ngai nyumu kuna ndungata ya Ngai thure kuna niguo mundu wari murata wake niwe wamuninire ngwenda gukwira atiriri arata ni maninite andu aingi ni maninite biashara nyingi ni maninite connection nyingi ni mathukitie destiny cia andu hoya Ngai akuhe a discerning spirit ya kumenya ni murata uriku wagirwo ni kuhingukira nginya hana uyu njagirwo ni kumuhingukira nginya hana uyu njagirwo ni guthia uyu ndagirwo ni kumenya ona hindi ria itana ria kindu ona ngikorwo na bia ati no ndimwire ngurira cai nyue ndamwira ngurire cai egukurekirite na speaker haha ni nie ndiramuheire irio muona norete uguo ikaitarika kuhurira mundu thimu wa ndirikania Kate kumbe mundu ni kuni record aranire na nie okay ndiakeragia ugu tondu ndariria on a very light note no ni murata arahurira thimu mena mundu ungi hau nona marani record mekirite loudspeaker na nduramenya ni nduramenya niki giatuma kuhurire riu ndigiguaga hinywo kanyamo karia kugaga atiriri tuthie karia nika ku disconnect ku record ni thi hatiri undu na akinoti ni yaria na hinya ngimenya kari kure kondo ngore kondagwo riu ndenda unjire atiriri korwo murata ucio ringi ni kaundu mwaragiriria ona ringi ka mundu ungiri tondu mau ni maundu makawaida ri riu angioire recording yo atheuge ithikiriria uria Saimo aragia iguru riaku kwanza ici thimu ni uranyita thikiriria Saimo ndakwira ni mundu ni kuri mundu ungikorwo unyotie wi hakuhi gukua na ndwire nengera mai ngirathie no gude ni aguthie kuga agikirite kiria haha mwamuona atenderete oguo ni nie ndimuguragira mai akanyua ona ndikirwo mai ni ndagitari ni nie nguraga ngirathi imwe ya mai muona thakarite oguo ni nie ndimuguragira irio akaria kanora mundu ucio na ni nyumba arahingagirwo ni ndiramo murata witu menya arata kunia let God help you na nigukinyaga handu you do away with friends ukera Ngai akuhe arata ngiru niguo you open a new chapter of your life ukahingiriria ari othe makui ari othe moi past yaku tondu nacio nginya ate mundu ni akui past yaku uria wahanaga eguturathiaga nayo ogakuona waikara thi handu ng'ani ekire ogakuona waikara thi ng'ani ekire
gutire hindu ka prosper ni undu wa kaundu kau gekete atia nduhinge murata ucio ndutigane nake ndwire Ngai akuhe murata mweru takui nginya muture waku ri ohana ndakwira tondu kiu nikio gituninite arata manathukiria tariu ri wanaigua mundu ringi nginya wira-ini urorio turacaria mundu fulani no ndangikurikomedi no ngikorwo thomete atia niguo tondu woka ni uguteithe na niyo wina kibali na niyo ni uguteithika riu gwenda kwira mwiroreri witu atiriri andu tioru niguo andu ni ega na ni matio na ni mekirirwo na arata ni ega tondu twaigua hakirikaniro-ini atiriri ni kuri murata ungirugama nawe gukira muru wa nyukwa niguo Ngai witu nari korwo atuhe arata acio mangihota kurugama na ithue gukira aria maitu na ni twaigua ni kuri angi matangika atia uyu tangihokwo ri we wandikitwo nginya kiri mandiko-ini ri ucio no aguteithie ni tuhoe Ngai atuhe arata ega na arata mangirugama na ithue gukira aria nyina na ithue aria mangirugama na ithue amen yes Ngai wa moya korathime muno Kate ni undu wa ciugo icio waria njega na ningenaga muno tondu ni uribaga mandiko-ini na ngamenya maundu mari oraria ti ati ni maundu uraruta uguo mutwe-ini waku no na ni no ngumera arata ni kuri arata mariaga na miena iri itiguo uhoe Ngai aguteithie umenye arata aku na o Ngai no akuhe disconnection ya arata fake itiguo yes taru ni hoyaga Ngai muno ngamwira rehe disconnection na ikoro he matue busy mundu uroka gukunyonya muthuri matue busy wanjiririe ati kwanza acio gukunyonya mekiraga straw handu hothe heima yes magucie kiria giothe githiini waku na in fact makunyonyaga ginya riri ginya anointing they draw your anointing ugakorwo megugutiga uguo we dry manio nawe haka maguta ndunyorokaga na bado bethe ndimere tondu he kaundu nderagwo ni mami ni kuri murata ungicera nake uthereme na ni kuri murata ungicera nake uthine etagwo the power of association uguo na hau andu mamenye muno the power of association no associataga nake niguo muthungu augire atiriri if you walk with 5 fools you will be the 6th fool true if you walk with 6 billionaires with the 5 billionaires you will be the 5th billionaire or the 6th billionaire ari otwaranaga nao nia wirore na kiuga atiriri ungienda kumenya nie ndiyo look at my friends by the way urore arataku ungicera na mundu mieri iri na hatiri change urona tigana na icera riu that is ati mwacemania no ku discuss ati angang'anie kaga muthuri wang'ania muhuraga you will be the second person on mwatigana uguo ni wethi ya ku discuss handu hangi yes na ni thank you muno Kate that was a very nice topic na ni njwirira ateithia mundu muno wi haha uguo werwo hoya Ngai aguteithie kumenya arata aria ama na aria amaheni na utanambate gutuika ati ni ukuhingurira murata waku ngoro hoya Ngai akuhe ugi wambe muthome taru nie Kate gwigatuika ati ni gukwira maundu maku ni twambe tuikare menye mundu uyu no wa muthemba uriku ndirakuhingukira ngoro na njira iriku nuona yes so uhoe Ngai muno aguteithie kumenya na andu mahingukire Ngai hingumenyera kuhingukira Ngai very true muhe story ciaku mwire story we niguo mwira nie mandituheirwo manie murata wakwa ma actually he calls us friends niguo wire murata wakwa ha ni haritu na ndakakuruta nja na ndakaguconora na ndakagutiga wina thina ucio wina ni ari guteithagia thank you muno Kate na ni ngwenda utige wahoya haha tondu ni njui ni kuri andu matihangitio ngoro ona as you speaking right now ni kuri mundu urekirwo kiundu ni murata wake ona ndari arahona ona kuri uracorerwo na thaici uri egwiko na aria maracoranira ona umenye ona we ureka no guo nawe no guo gekwo tondu wathi urihagirio thi ngwenda utige wahoya Kate niguo hoere ngoro ici cigurarite itiguo rekei tuhoe na ngwire we uguraritio muno nengera Ngai nguraro icio tondu ni atuteithagia na gacihonia na ni njui ni egukuhonia na ni tugweterera response cianyu na ni tugweterera uira wa kumenya atiri kuga atiriri ni ndatihirio ngimenya riu kuruta arata kwa sitting room kumaingiria bedroom riu ni njui haria njagirwo ni ku place murata na mutikahitania na mundu rekei tuhoe ni tugugutea muno Ngai ithe mwene hinya wothe ni tondu wa gutuikaria kuma hindi tuikarire ha thengio mwathani ni tondu wa gutumenyerera na gutuhe oguurio mweru muthenya wa umuthi kiugo giaku kirauga ni kuri arata akwihokwo
na nä kå rä arata matangä hokwo nä kå rä arata makoragwo makärä te må rå wa nyina na må ndå Ngai twagå thaitha å tå he arata acio mahana må rå wa nyina na må ndå arä a mangä kå rä ithuä ta arä a nyina na må ndå Thank you Lord because you say there are friends who can stick better and more than a brother dear Father twagå thaitha Ngai å tå he arata acio give us a discerning spirit tondå nä tå tihä tio må no no na thä inä wa kä rä kanä nä tå rä na andå matihirio må no na magä kua amwe mena ruo rå ingä må no twahoya tå tikanakue ta Samson Ngai wa muoyo twahoya tå kue maitho maitå mekuo na tå tikanathire Mwathani tondå wa arata Mwathani nä kå rä andå magurarä tio må no nä tondå wa arata honia ironda icio Mwathani no mahe å ndå å ngä mwerå mangä ka matå me Ngai witå mamenye må rata å yå njagä rwo nä kå må kinyia haha no å yå ngä njagä rwo nä kå må kinyia haha Mwathani reke Ngai witå andå aya makå re rä ngä Ngai reke andå aya makorwo na hinya wa kå hota gå torania na matigakuä re hau nä tondå wa gå tihio nä arata amwe marä rä irwo mbeca ciao nä arata amwe moragä irwo ciana ciao nä arata amwe maninä irwo biacara ciao nä arata amwe maninä irwo ihiko ciao nä arata Mwathani twagå thaitha ä tä kä ra kweheria ruo na bitterness thä inä wao Mwathani no å reke makorwo na hinya wa kå menya atä rä rä haha nä ho njagä rwo nä gå kinya na haha ndiagä rwo nä gå kinya Ngai tå corerera-ini tondå we nä we å ngä hota gå tuä ka å guo nä twagå tä a må no tondå wä Ngai na gå tirä Ngai å ngä å hana tawe ikarania na ingä nä twagå thaitha Mwathani twagå cokeria ngatho nä å ndå wa platform ä no ya Saimo K Mwathani nä ahonetie ngoro nyingä må no na å ndå wa experiences cia andå angä Ngai wa muoyo ona rä u rä nä twamå hitha na thakame ya Jesu Kristo twamå rigicä ria na thakame ĩyo yaragia wega hingo ciothe igũrũ ritũ Mwathani kũngĩ kagĩa na mũndũ ũngĩ mũkĩrĩra nĩ agokĩrĩrwo nĩ igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kũngĩ kagĩa na mũndũ ũkamuorota nĩ akorotwo nĩ mũraika waku Ngai kũngĩ kagĩa na mũndũ ũkamũcorera Ngai witũ nĩgetha agwe nĩ akagũithio mbere nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhithe Ngai wĩra ũyũ araruta Mwathani twagũthaitha wĩtĩkĩre kũũteithia na wĩtĩkĩre kũũhitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amũkĩra ngumo na gĩtĩo na riri nĩ tondũ nĩ ũgũtũkũria from one glory to another na nĩ ũgũtũhe aratega arata gũtũkinyia destiny-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we give you glory we give you honor we bless your name and we exalt your name in the name of God the Father the Son and the Holy Spirit nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho amen and amen thengio mũno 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 mwĩroreri wakwa wa show ĩno yakwa Kate Jijo Official nĩ ndagũcokeria ngatho mũno nĩ gũikarania naniĩ ndagĩka icio twakorwo twĩ nawe na wetĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩ ndagũcokeria ngatho mũno na rĩu nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ challenges nyingĩ mũno nĩ ikoraga andũ ciĩgiĩ arata na thengio nĩ tondũ wa gũikara hau na thengio nĩ tondũ wa gũtwĩrorera na itanathiĩ nĩ ngũkũhe namba ciakwa cia thimũ nĩgetha ũngĩenda kwaranĩria naniĩ na ũngĩenda na kũndũmĩra message ũngĩenda kwaranĩria naniĩ basically no ũnjarĩrie anytime namba yakwa nĩ 0722 27 87 42 0722 27 87 42 Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgũcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ thank you so much